Kĩharo gĩa Thika Stadium ta kĩao kĩa mũciĩ, kuona kĩharo kĩao kĩa Mũkerenjũ kĩrĩa makorirwo magĩtũmĩra kĩmera gĩthiru nĩ hingo kĩrathondekwo. Hĩmbĩtano yao ya mbere, anake aya makanyita ũgeni Vihiga United tarĩki 14 mweri ũyũ thaa wa kenda thaa 9. Thutha ũcio monane na marĩ ũgeni-inĩ na Sam West Black Boots mbere ya manyitĩte ũgeni vijana wa Nairobi, Nairobi City Stars, tarĩki 28 mweri ũyũ tũrĩ wa 9. Na mũthia, rĩrĩ itigarĩte oro ndukũ 9 tu aguthũki mahenya-inĩ matiganĩte matũngane mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan, kuma ituri ciothe cia thĩ macindano-inĩ ma mahenya. Mũkenya Emmanuel Wanyonyi wa ihenya rĩa mĩthingũko ĩrĩ kĩharo nĩrĩo 800 meters aroiga nĩahĩte kũigana kũmatha ngũga thĩinĩ wa mahenya maya. Yeah, I think now I'm done my training. I need to go to sit down with my coach to sharpen for these few days for prepared for Tokyo. Yeah. Wanyonyi wa ũkũrũ wa mĩaka 21, hingo ya mahenya maya mwaka wa 2023 ahotanire ngoga ya fedha mwena wa Budapest. Rĩu atigarĩtie hanyeni na marigũ gũbunja rekodi ya thĩ ya David Rudisha ya ndagĩka 1 sekondi 41 turuma 1 1. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrambĩrĩria tarĩki 13 mweri ũyũ na gũtirihwo tarĩki 21 mweri oro ũyũ tũrĩ wa 9. Bamba mwana michezo, ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady Mũgũre wa Karũirũ. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro, nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Ya Inooro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro Radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thaa 9 na 19, gũkũ nĩ kwa Inooro FM, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngũmenyithie ciĩgiĩ Zenka, ngũmenyithie gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtigĩrĩra atĩ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kũihũria rĩa mũico nĩ kũrĩ andũ erĩ angĩ tũgũkorwo tũgĩetha nĩgetha tũkorwo tũkĩmatugana na iheo mama kuma gwa Zenka. Nyambe ngũmenyithie Zenka nĩ app ĩrĩa ĩtongoretie kana ĩrĩa nambari moja nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakũnengereria rũni na ndũrĩ na stress, ndũrĩ na maũndũ marakũgia mũtwe. Ona toguo wika, by the way, nĩ ragũtigĩrĩra atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũnakwama ona hanini. Nyambe ngũmenyithie, hĩndĩ yothe wakua na Zenka app loan, ũkaririkanaga matigũtinda magĩkũhũrĩra, matigũkũhũrĩra makwĩre atĩ anga wa macaria, anga ndũrĩ ũrarĩha, anga ciathire ciikũrũkire. Marakũnengereria hau hau. Na njoke ngũririkanie, matindaga makĩhũrĩra andũ arĩa othe makũrigicĩirie magĩkwĩraga, "Oh, hajalipa loan," sijui nini. Oh, hapana, marakũnengereria hau hau na ũrarĩha mahinda-inĩ marĩa mothe mwĩtĩkĩranĩirie nao. Na ngũririkanie, angĩkorwo ũramandĩkĩire wiki 2 atĩ nama nama nĩ ũgũkorwo ũrĩhĩte, ũcoke gũkorwo hihi nĩ waremererwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩha rũni rũu, no ũcoke o hau thĩinĩ wa app ya Zenka ũmandĩkĩre ũmere makuongerere ona okorwo no thikũ 2 tu peke yake, nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria rũni rwaku. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ marakũhe kahinda enough. Na ũririkane Zenka nĩyo ĩ nambari moja na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK gũtigĩrĩra atĩ all the time nĩ watuĩka nĩ wakomberwo. Na ngũririkanie, ũrathiĩ kũrĩa kwa app kana kwa Google Play Store kana App Store, ũdownload Zenka. Wona wa download Zenka, ũcoke wona wetio promo code, wandĩke 12 joy. 12 joy yandĩkagwo 12 12 na joy. Twĩ hamwe nginya hau. Coka ũkombe. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũretha andũ arĩa othe mara download, andũ arĩa othe marakomba na Zenka, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twakũingĩria mũbango-inĩ mwega mũno makĩria. Tũgũtuga na ngiri tũronete weekend, na nĩgetha ũkorwo nawe ũgĩkenerera wega mũno makĩria. Imagine ingĩkũnengereria ngiri thaa ici, nĩ ũgũkorwo ũgĩkenerera wega mũno makĩria. Na ũririkane promo code nĩ 12 joy kana 12 joy. Mwatha babo wa Makoboki, good afternoon. Njĩtagwo Joy wa Macaria. Kama kawaida, njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macaria mena Jomo wa Nyathira. Ajoke ngũririkanie atĩ no ũcere na View Travel all the time. Kũrĩa guothe ũkwenda gũcera na View Travel, no ũthiĩ na nja wa bũrũri, no ũthiĩ Zanzibar, no ũthiĩ Dubai. Ona no ũthiĩ kũrĩa guothe ũkwenda gũcera na View Travel. Nĩ kũndũ kũrabatarĩkana visa kana nĩ kũndũ gũtarabatarĩkana visa, nĩ ũgũthiĩ my friend. Na no ũmarĩrie kũgerera 0703 254 254 nĩgetha waranĩrie nao kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo WhatsApp, kana ũmahũrĩre kana ũmandĩkĩre, o enyewe nĩ magũkũhũrĩra. Kũrĩa mwena wa Sunday tũtiragĩthiĩ Karen. Wega ku nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Yes. Ĩ kũrĩa Karen nĩ ĩriganĩtie na The Hub. Agĩ nĩ ordination. Nĩ ordination. No nginya tũthiĩ twĩkĩre wĩira Aha. atĩ ndungata ya Ngai nĩ eka atĩa? Nĩ ekĩrwo thũmbĩ. Nĩ ekĩrwo thũmbĩ na Thũmbĩ, ekĩrwo kora. thũmbĩ, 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 thũmbĩ. One hũ. DJ Fatso, how are you? Wagwan. Uko wagwan? Mwega muno. Na karĩ kĩ ũikarĩte ũguo ũtekũrehe rwĩmbo rwerũ? What is happening? Sunday. Oh, Mũthenya oh, wa haiya. Sunday rĩ. Oh, hey. Tũcemanie ithuothe harĩa Burudani address. Oh, ah. Koriganĩirwo na nĩ ngĩkwĩrĩte. Kũu nĩkuo ũrarehe rwĩmbo rwerũ? Nĩkuo ndĩralaunchĩra. Ngugaga nĩ YouTube. Ĩhĩ. YouTube ndĩrĩhaga. Tũthiĩ round 2. Tũrekĩra atĩ kwa mũrĩithi. Oh, Ũcio Burudani nĩwe na Sunday. tũindo. Okay, sawa. Takuja. Twende sasa eh? Mũirĩtu ũyũ wĩkĩrĩte nyori ta nguhĩrĩria hanini ngũgeithie ngĩmenyaga kũrĩa waciarĩirwo nĩ Rift Valley Nairobi na ũngĩenda ũthekie hanini ndakunĩra ritho ũnyunĩre tũgacemania thingira-inĩ wanake amba wa nyina ngũborere magana hi ha hi ha hi ũkĩra ĩ. Kariko mũkarĩa cũthũ, ĩ kariko mũkarĩa cũthũ, ĩmetanie nĩrahingirwo, ĩmetani nĩrahingirwo, yairĩtu arĩa maendeleo, amba wa nyina ngũborere magana hi ha hi ah ũkĩra ĩ. Atendera thire obici ĩrĩ ndĩrakora mũthigari arũngiĩ ndĩramwĩra mũrembe mũthigari na kĩara njĩra mũrembe sinyora wa sinyora nĩ tũgũthiĩ gwitũ ngakũrugĩra cai wa majani wa kahũa na kĩrũngũrĩra amba wa nyina ngũborere magana hi ha hi ha. Gũtaganĩria nĩkuo kũhũranirie itimagũrũ hĩndĩ ĩyo mũkũigua ndaikagio kĩnyathero ya kahuro ndotigĩte kamarũ no ndicũ nyanyu kĩburubarĩ kwarĩ na nda cia gũcagũra mũirĩtu ũrĩa mũthaka no toĩ ũcangiri Atĩ no tarĩ kĩ? ũtarĩ ũ prostitute. Mũthuri ũmwe mũtĩkangu mũno gwĩtwo mũkurima ciana nĩ ciaragwo no cia mũthuri ũyũ icio nĩ rũgano Macaria. kairĩtu gakenoko gatuĩkire bikira na nyuki njongi ciaigaga nĩ ithe hakanĩte mwarĩ atuĩke namba tondũ arĩ na mbia Pipi solo. Akenambo. Kairĩtu kau ndendaga ndware gĩthĩgano ngĩaga ũhoti ndathiaga hakuhĩ na kwarũme makagwa na nderi nderirwo nĩ ithĩngĩra ngari ngũinũkie ngĩthũka kĩongo handũ ha gũkombora tagithi ndakomborire mbathi ĩgwĩtwo sugar daddy. Sha. Ndingĩrĩkia tirĩ na mathaa nĩ gũthiĩ tũthiĩte we. Enda tuine rũgima rũgima tuine ndagĩka igĩrĩ. Etagwo DJ Fatso. Omombeke ngoririkanie utheke wenda kogogwe Uthoni wa ndagwa uria twiregete nawe Omombeke ngoririkanie utheke wenda kogogwe Uthoni wa ndagwa uria twiregete nawe Ay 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 Mwana wa mutumia. Thank you. Etagwo DJ Fatso. Sure. Utugi ware munene wa nyakenyua na iretu na kanda cia tene cinaga mbere na kuna. Wokera. Utugi ware munene wa nyakenyua na iretu na kanda cia tene cinaga mbere na ate twakinya gũkũ kwa Inooro aingĩ nĩ arĩa tũtoyaine mũiguaga ngumo atĩ nĩ niĩ DJ Fatso. Twakinya gũkũ kwa Inooro aingĩ nĩ arĩa tũtoyaine mũiguaga ngumo atĩ nĩ niĩ DJ Fatso mũiguaga ngumo atĩ na mũkaigua ngumo nĩ niĩ mwana wa mũtumia na mũkaigua ngumo nĩwe mwana wa mũtumia na mũkaigua ngumo nĩwe mwana wa mũtumia atĩ na mũkaigua ngumo atĩ na wa DJ Fatso. Ay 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 ay. Sha. Ndioe nĩkĩ kĩrangenia oikunda mĩtheko ndioe nĩkĩ kĩra ndioe nĩkĩ ndioe nĩkĩ kĩrangenia oikunda mĩtheko rora njogu rora njomo mena njoe no kũng'ethia maraikĩria wĩita mũthĩ yo mũthĩ na nguthi Kenya ndira gĩtetera Kenya ti ũcũrũ na gũtirĩ ũkĩrũndagwa kaheo kĩa inya kunda kĩndũ na cia cika nũkĩra mũkaguo njohi ndehĩta ndiĩtiga wegĩtira ĩtũmaga ngorwo mang'a ona ndahara ngeigua gĩtang'a ndĩ mang'a na ti-itherũ ndingĩtiga tiga thĩ ngĩthira nyamba tene rĩrĩ mwĩrĩ matu-inĩ ikenero mũromo ndotanoima thĩ nĩtanire kuma kĩroko mboeko ĩna kũrorana akiuga canja mũrĩa ndwa kĩrorana igũrũ ehũgũra kĩona maĩ kĩmatua ndibei kĩmera nĩ tũnyue tũinũke twĩ mang'a njohi ndehĩta ndiĩtiga wegĩtira ĩtũmaga ngorwo mang'a ona ndahara ngeigua gĩtang'a ndĩ mang'a tũirĩtu tuothe twĩ mang'a tũirĩtu tuothe tũirĩtu tuothe imwana ciothe imwana ciothe imwana ciothe njohi ndehĩta ndiĩtiga wegĩtira ĩtũmaga ngorwo mang'a ona ndahara ngeigua gĩtang'a mama ndĩ mang'a iyererere nande iyererere nande iyererere nande iyererere iyererere nande iyererere nande iyererere nande iyererere nande hateke nanda nĩ kĩgucio iye iyererere nande hateke nanda nĩ kĩgucio ucio kĩnanda aya hateke gucĩrio na mwena hateke gucĩrio na mwena. Tolia tubu hapo sasa episode haria kagita kauga. You are fired. You are fired. Thank you. Nĩnengera niĩ DJ Fatso mwanjĩrire ngũka na Juma. Nĩnengero narua kĩrĩa mũnjigĩire ndĩmũhĩtĩre gĩathĩ kĩa Inoro. Mwanjĩrire ndoka niĩ DJ Fatso ngathĩnjĩrwo ngũkũ ya njamba. Nĩthĩnjĩrwo narua niĩ DJ Fatso ndingĩtĩra gĩathĩ mashabiki makwa moigĩte tũthiĩ. Ivejoe wa maito kahe warĩire kĩreke niĩ ngũrie. Ivejoe wa maito kahe warĩire kĩ tondũ watendera ta Inoro. Tondũ watendera ta Inoro. Ũrĩaga ngũkũ ngĩonaga na maitho wejoe wa maitũ. Ũkarĩa matumbĩ ũkanyua nginesi nokĩo ũgũkinya na wenge. Nokĩo ũgũkinya na we. Tũthiĩ. Kende muigo mukiugo, let's go. Fatso, we wanna party. Fatso, we wanna party. One more time, say Fatso, we wanna party. Fatso, we wanna party. Skia, say, kanigo shodo modo. Ai, nyonya. Kanigo shodo modo. Ai. Say Monday ni kazi, Tuesday ni katu Monday, yeah. Wednesday sijali, yeah. Thursday nangoja Friday, Friday, ooh la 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 la. I say Friday, la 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 la. I say Friday. One more time say, naitwa Patson nimetoka kwenyu napenda mastingo. Naitwa Patson nimetoka kwenyu napenda mastingo. Ya kwanza kudonjo, ya pili kudade. Ya tatu wanlege. Ya nne to change gear. Zama vipi? Haya ho haya. Tubu wakigwa tubu tothinekia wa mutumia kiaga kuga tubu torare kugeithirie ndoka na ndire ndĩraigua macokio kaĩ ũriganĩirwo irigũ na ihenduti ũndũ ũmwe mũrata wa mwene ũrĩ thĩna. Imayae Imayae maya matube maya wape dance twende nayo twende nayo twende nayo ivo. Sure. DJ. Tulia baba. Hey, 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 hey. 1 2 3 let's go. Tũtithogorana tũtithogorana ũtakiumĩtie na nja ndĩkĩone indo cia kweke ngwĩrĩire thĩna thogorane maitho hamwe na kũhu. Cokera hau, cokera hau. Joy tũtithogorana joy tũtithogorana joy tũtithogorana ũtakiumĩtie na nja ndĩkĩone indo cia kweke ngwĩrĩire thĩna thogorane maitho hamwe na gũtouch. Joy nĩkĩ gĩkĩraiga nyambe ndute mbeca itakuine nĩkĩ gĩkĩraiga nyambe twĩre nĩ gĩtũi Ai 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 ai. Kaba ngũre mũtu Ũkagũre. cukari ũkanyuo nĩ ciana. Guciara mwana agakuhana na ndaciara ũngĩ agakuhana kaĩ ũnjokaga na thutha rĩrĩa ndĩ thabarĩ kahora mũno Jomo witũ kũria Gĩkũyũ mwendaga na nĩguo mũthĩ akoragwe mwaki na nĩanjĩrĩte ndigakũhikie anyona mũciĩ nĩ kũrakara na kĩarakara we ndahotaga ĩno no no ũthamire wanake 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 no no wenda kwaria ũhoro wa mwendwa wakwa ũrĩa wanyendire ona itamũĩ rĩrĩa ndatũire njohetwo nĩ mehia nĩgera ciakwa ngoma akĩnjohora ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda nĩũhenjete rĩa nene akĩwarie na nowe iyũa kũrĩa gĩtuamba ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga nĩakĩrĩte arata kwa 10,000 ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga nĩakĩrĩte arata kwa atĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mwendwa wakwa ũrĩa wanyendire ona itamũĩ rĩrĩa ndatũire njohetwo nĩ mehia nĩgera ciakwa ngoma akĩnjohora ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda nĩwe njatere nene akĩwarie na nowe iyũa kũrĩa gĩtuamba ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga nĩakĩrĩte arata 10,000 ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa 10,000. Etagwo DJ Fatso thaa kenda na dakika 40. 20 minutes remaining. Ah, Fasto fa, Shindwe Tipatiko. Fatso ni fire si fire. Fasto ni fire si fire. Fire. Fatso Fasto ni fire si fire. Ni fire. Amana gũthondeka rĩu atĩ ndijamenya ũrĩa ndĩrauga atĩ Fasto. Nĩ kũhĩtia ũkũhĩtĩtie. Amwita Fasto. Ai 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 ai. No, we nĩwe wanyita Kĩnanda ũru. kĩu. Ekugaga fast o Eh, first o I want to say first o. Fast o Kĩamo kĩu ũrĩa ndĩkĩhure. Eh. Ya kĩnanda kĩu. Ũkĩria mwana ũrĩa ũngĩ kĩnanda. Arĩ rũciũ Tata. gĩtarũre Na mũige matũ Nĩũkũmenya kũraya. Na kĩracuria atĩa? Ũgũcurĩtie haha? Ĩkĩra. Ĩkĩra tarĩ binda. Agĩcuria tarĩ Nĩkĩ gĩtaraga kana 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 mũcibi wa kĩondo. Kĩna kanyamũ. Kĩau kanyamũ kau kangĩ. Bata nĩkĩrĩre. Ũmenye no wĩite nakĩo. Harĩa ũkũgucagia nĩ ha? Ndũngĩmenya. Gĩkĩ no Wakĩgucĩria haha? gĩkĩ no ũkarangĩirwo. Ndirĩ itherũ kenyihanyihie ndikae gũtuma mũthikĩrĩria. Haya mũthikĩrĩria wa Inooro mũini ũrĩa tũgwetaire nĩ arĩkia gũkinya etagwo Jo. Tiga atĩ kĩ. Ĩĩ. We introduce mũini. Haya mũini ũrĩa tũgwetaire wa kĩnanda kĩa mũgeto nĩ arĩkia gũkinya etagwo Joy wa Macharia. Give it up for. Ladies and gentlemen, give it up for the one and only Joy. Yeah. Wow. We Gĩtarũre kĩambũre kĩambũre Hĩ. nĩguo kau kau nĩ Gĩkĩ- gakua ta ka mũgũnda ka Gĩtiendaga hinya gĩkĩendaga hakiri one. mũrĩ. Gĩtiendaga hinya kĩendaga Aina hakiri. rwĩmbo. Nĩgĩgũtarũka. Ĩ mũcemanio ũrareka ngware. Ah, I love Eh, mũcemanio ũrareka ngware. Ĩ, gĩkĩ no ũkarangĩirwo reke nguonie kĩendaga left right. Eh? Ai, curia ta Oe curia haha tarĩ binda. Kĩhana kĩgunyũ. Jomo, Jomo, no menye gĩkĩ no ũthiĩ kũhũra ũũ ũigue warekereria. Mũndũ no emire nakĩo. Koguo nĩ wega wĩhũge. Nĩ maitha maya maku. DJ Fatso ũtigarĩtie ndagĩka 18 Yes. getha ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa 10. Yes. Ndagĩka ici 18 rĩ, Yes. no wega ũtwĩre kaũndũ 1 2 3 Yes. tondũ nĩ ũkũnjĩte hena kaũndũ kangĩ ũrenda gũtũ introduce, but in the meantime no ambe tũinĩre rũmwe tu. Rũmwe. O rũmwe tu. Nĩguo. Na andũ atĩ atĩ nĩ ngunĩka atĩ nĩ kivunjika utasema ni wachane na mimi ongeza baridi hii kĩnyamũ kĩu nĩ kĩũru mũndũ angĩhota ona atĩa. Na ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ arĩa othe maratũa marĩ thĩinĩ wa mũtambo kũrĩa Facebook, mũnasema tutachoma studio, wacha tuchome tu, nani ng'ang'a asome nje. Eh, tutachoma. Ona ũguo mũrauga no tũraigua. Ikara thĩ coaches. Coaches ikara thĩ. Tũtigarĩtie ndagĩka 17. Na ng'ang'a wa Njoroge ndĩrona nĩ agũka na wagĩũkaga rĩ, Yes. tũmaririkane twĩna kĩndũ gĩtagwo Wigo. We go. We go nĩ njĩra thũrime, njĩra njĩhokeku ya ũkui ĩrĩ na matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Andũ arĩa wendete rĩ, indo ciaku ikuagwo nũ? Ti ũhoro wa gũkuĩrwo indo ciaku faxo na nduthi. Ĩĩ. O ũrĩa ĩtagwo faxo. Ndũgakuĩrwo indo ciaku na nduthi, kuĩrwo na Wigo. Wigo nĩ njĩra ya ũkui na no download Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku kũhĩtũkĩra harĩa ha Play Store kana thĩinĩ wa App Store, ĩĩ, nĩgetha onawe ũgĩkuo na ũcamba. Wigo, let's go. We go. Let's go. Tũmaririkanie kĩndũ kĩega nĩ atĩ Wigo rĩ, no ũmĩamũkĩre kwa ũrĩa wamĩra wa Play Store kana App Store. Yes. No korwo ti ũguo rĩ, mathiĩ matũme rĩtwa Wigo kũrĩ 2425. One hu. Kũrĩ 2425. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Haya, wona cihanda wega thaa 10 cia hwainĩ. Senator Ali Roba kuga mbirarũ cia Jubaland irerimuthira taũni-inĩ ya Mandera rĩrĩ thirikari ya Kenya ĩkanĩte ndeto ĩyo. Minister Duale kuga ndaramakio nĩ arĩa marenda atige wĩra thirikari-inĩ kũrũmĩrĩra ungumania wa SHA. Na mũnene wa borithi Douglas Kanja gũtarĩria bata wa thiritũ njega ya mũingĩ na borithi. Wona cihanda wega thaa 10 rĩtigarĩtie ndagĩka 15. Ng'ang'a wa Njoroge nĩwe Baba Njoro nĩ agũka tũmenyithie mohoro macio na mangĩ maingĩ. Kũratimia. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ndagĩka 15 rĩu nĩcio ciatigara. Ithano ciakwa kĩndũ no. Twende sana. Radani. Ndaritanĩra no cio waringa mũrango tondũ ũraengwo gĩthiĩ kũmũhingũrĩra ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩra nũ ũcio njũĩ. Ai, ai, ai. Etiga kũiya kĩongo njoĩ ndirĩ na ũru nĩ njoĩ gũtira mũciĩ ũtahũragwo ndi na nĩngũigua ndingĩona toro itamenyete mũgeni cio gũgũcerera thaa 7 nũ. Shwa. Shwa. Etagwo DJ Fatso in the building. Shwa. Shwa. Mũndũ arĩhagwo mũcara nĩ wĩra ũrĩa arutĩte na ndũngĩthiĩ kũgetha oi kũrĩa ũtahandĩte Ona gũtuĩka thikũ ici tũrĩa nĩmenetwo tũingĩ. Kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendwa ndingĩne ũngĩ. Kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa Jomo Joy. Oi, Ngai baba. Kĩa Jomo wakwa. Jomo wakwa. Ĩho mbere ngũcokerie ngatho nĩ kũnjiarĩra twana na gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina wa mami na baba ũguo gũtũmaga ndĩigue ndĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno. Nĩngenaga tondũ nĩo atũmire niĩ ngetwo baba. Nĩngenaga tondũ nĩo atũmire niĩ atĩ ndaiga wa mbere gũcokerie ngatho nĩ kũnjiarĩra twana na gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina wa mami na baba ũguo gũtũmaga ndĩigue ndĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno. Nĩngenaga tondũ nĩo atũmire niĩ ngetwo baba. Nĩngenaga tondũ nĩo atũmire ngetwo baba. Wĩre mwa twendanaga gũkũ. Hingo ciothe. Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kũu ĩ mũtitũ ona ithamĩrio tũgĩtwarwo mwarĩ o mũciĩ ona thakame tũgĩitwo inyuĩ mwarĩ o toro nĩkĩo mwaremwo nĩ gũthikĩrĩra mũtĩ oi ciongoyo iria nene no ciambe cirĩe nyeki thamaki iria nini nĩ thiru iria-inĩ terea yamerire mũtũmwo ta Jona ĩtwakinya Nineve no nginya ĩgataĩki oi ciongoyo iria nene no ciambe cirĩe nyeki thamaki iria nini nĩ thiru iria-inĩ ĩterea yamerire mũtũmwo ta Jona ĩtwakinya Nineve no nginya atĩ ng'ani ĩno ndamwĩrire kũrĩ kĩgũtha kĩa Ngai gĩtihiũhaga na ningĩ gĩtihĩtagia ĩkũu kwanyu gũkahonoka wa murũ ĩng'ombe nĩguo ikio mũnanda ngũhacitĩke oi ciongoyo iria nene no ciambe cirĩe nyeki thamaki iria nini nĩ thiru iria-inĩ ĩterea yamerire mũtũmwo ta Jona ĩtwakinya Nineve no nginya ĩgataĩ oi ciongoyo iria nene no ciambe cirĩe nyeki thamaki iria nini nĩ thiru iria-inĩ terea yamerire mũtũmwo ta Joy Ngai. Ngai. no nginya Kabengemeretie Jomo. Joy. Ndĩrenda wambe ũthikĩrĩrie kanda ĩ haha. Okay. Ino no nginya tũkoraga nĩ kuoya ngĩ kana atĩa and then after that nĩ ngũgũtarĩria ngwĩre no baadaye kana hihi Ndagĩka nĩgũkĩmũmenya. ĩna 50 ndagĩka ithathatũ. Yes, 6 Nĩgetha- minutes of ĩĩ, gatandatũ tũ sign 6 out. minutes of show off. Ate yo yo ah haya karibu na yo yo Ndũkĩre icio, kana nĩgũthikĩrĩria nacio. Zimenishika, zimenishika, zimenishika yo. Yeah. Ah, nawe. Yeah. Yeah. Atĩrĩrĩ. Twera kura, rĩrĩ. Check, check. Ah. Rick Ross ũyũ. Haya, No, no, no. haya. Cokera rĩngĩ, cokera, cokera, ngoja, cokera. Asa, 1 2 3 kamata. He, hey, reke twambĩrĩrie design. He. Haya. Ai. Puh, puh. No, no. Hey. You don't love me and I know. Ai. And if you love me, oh baby, yeah, yeah, I'll do anything you say. Hey. Hey. Tell me why it has to be this way. I'm working every day for such a little pay. 7 days a week, Got to be upon my feet. Rain, sunshine, got to be out in the streets. For so long now, been working so hard. 9 to 5 just to keep my kids alive. Freedom is my most I load, no matter how them first them go. Heaven know that it is my philosophy. Oh, down, hear me when I pray. If I and I every day give a soldier out the regret and guide us not to put out them day. Meet me at the corner. Yeah. Tamil Avenue. And I'll be patiently, yeah, waiting there for you. Ah, niwachieni huyu nitatulia bwana. Nitalea. Na mimi? Nitalea, nitalea, I swear. Hey. All right. Aumana. Nitaosha huyu. Hey. Though I never met someone shy until I see me be. Never met someone shy until I see your eye. Then I have to try. Yeah. Oh yes, let me get the ones right on then approach. Come not to like when money is supposed to. Never have to cry. No, I know everyone can relate to one they find a special someone. She's royal, royal, and I want her in my life. I never knew anyone, someone of her kind. No, no, the way she moves to a lobby. She has the qualities of a queen. Mark you be angry. Da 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 da. John will never leave I bow down wayside. He'll never leave I alone. I know. John will never leave I bow down wayside. People, listen now. He will never leave I alone. You know why? Because me know that one thing. Jah know his people. Jah know his people. Jah know his people. Jah know his people. I've got reasons. I've got reasons. I've got good reasons to believe so. You know why? Because on one thing, what do I say? I've got the strain, I found the pain. But for the young man, that's someone know greetings in the name of His Imperial Majesty Emperor the King Selassie. Yeah! Rastafari. Yes. We, we. Uyo umaku. Umaku huko. Ni wari Gikuyu? Gotha kamwe ga Gikuyu. Aigwe. Eh, tutikwenda Gikuyu. Hapana, mimi sitaki. Ah, mimi nataka. Ah, mimi sitaki. Nataka. Na usigoge basi ya nafatso. One time. Let's go. Inde gomonya wendo wito. Wito na benedita nuga e. Anyonaga gora kaina na muonaga gwanada. Anyonaga gora kaina na neda muonaga gwanada. Nageragia kinyamũ gĩakwa ndĩkĩrĩkia ndogo guys. Atega kakanyatha kwa nyina wa mwaki karekatia gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia mwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ kakanyatha kwa nyina wa mwaki karekatia gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia mwendwa na ndinyuaga. Shikilia, shikilia, shikilia. Tuko na wewe Thursday period. Utatupea show tafadhali. Tunaomba Thursday ukuje show. Msanii, msanii wa kulipwa PTN kwa tajiri. Tunaomba, producer duge tuhera show. Tunayo murigo. Thank you. I appreciate. I knew you love him. I'm happy. Thursday to host like youth and talent. Yeah. No, Wednesday koi mugithi. Okay. Acha tukuja ye. That's a good. Support him to the fullest. Oh, thank you so much. That's why I brought him. Njitagwo Denaxon. Ati Daina? Denaxon. Dena. Denaxon. Nyumite kundu gwitagwo Embu. Wewe wa Embu. Andũ a Embu. Ndamurutire Embu. Na nĩ arĩ band. Uranyita? Prada wetu ti ra band. Njiguĩtwo atĩa nga haha atĩ we waiguaga Kĩrĩnyaga Embu ũkaigua ũngiumwo nĩcio. Thank you. Tutakuwa na yeye Thursday. Tukujue zaidi, si ndio? Tukujue zaidi, si ndio? 2 hours. Thank you. Mfatse twakena muno. Thank you so much. God bless you. Kana urenda gutwira kana ugeithia andu kana tu urenda gutwira ta ndagika ici cia mũico. Kumwira nĩ ngatho mũno. Wa mbere nĩ gũkorwo na ithuĩ na nĩ gũkorwo na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. God bless you so much, Joy. Na gathee getagwo Jomo. Of course na big boss Jeff, you know. Thank you so much. Andũ gwitũ kũrĩa ũguo nĩ etagwo Ng'ote. Andũ kũrĩa gwitũ ũguo kĩnango geithĩkai mũno, ndĩmwendete. Andũ a Demi, mashabiki makwa mothe harĩa hothe mũrĩ. God bless you so much. Mũkirĩrĩrie gũ support mwana wa mũtumia mũthenya wa Sunday, mũtikariganĩrwo tarĩki nĩ 7 nĩ harĩa ũguo burudani address. Tauga na hinya tondũ we nĩ ũrakĩmenya. Burudani address Sunday. God bless you, Pipi Solo. And my band Spoiler. God bless Brayo. Pipi Solo nĩ inuke. Ah, go on. Pipi Solo ndakugeithania kwaria irama. Asa okay, geithania Pipi Solo tũigue. Kwaria irama Pipi Solo ndakugeithania. Ũyũ na nĩ mwenyeji gũkũ na tũragũkũ ũrageithia. Rĩu ũrageithia ũũ tiga ũrĩa wanyu. Wĩ mwega Joy. Ndathiĩ. Macambĩki a Inooro FM geithĩkai harĩa hothe mũrĩ. Nĩtũmwendete nĩ ũndũ wa gũtũ support na Inooro FM nĩ ũndũ wa this opportunity. Ngai amũrathime mũno. Ĩni. Mere wĩ wa bandi ya Inooro. Ndũkĩmere. Arĩ matimenyaga. Na ngeithie mami witũ wa Njũgũna na mũthe wakwa wa Njũgũna. Oh, I love you my people. Thank you. Thank you mũno. Thank you. Twende nyumbani. Atĩ ndũtangaja rũciũ no mũthenya njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Bye bye. Bye bye for now. Sikuona igua rĩgĩokĩte ihenya. Atĩrĩrĩ. Ati Jano his people. Matũinĩra wega mũno. Yeah man. Puo. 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 Twakena mũno ũmũthĩ. Thank you my dear. Thank you. Nĩ mũtiagĩũka? Nĩ tuoka na twagũka gwika. Twĩ tayari nĩ ũndũ wa ũtungata. Ũmũthĩ wĩ sawa gũkũ. Ũmũthĩ ndũĩ nĩ Jumatano. Wait kahora. Atĩrĩrĩ, atĩ Jumatano ĩkoragwo na kĩ? Jumatano nĩ kwa wariĩ. Gũtirĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ Jumatatu. Nĩ Jumatatu. No kũrigicana kidogo. Kũrigicanagĩra? Jumatatu. Nĩwe ũĩ. No mwathani no mũnene. Ndakena nĩ kũmũkora. Na ndakenio nĩ bandi ĩno ya mũndũ gwĩtwo Fatso. Njamba ĩno ĩraina ciarege. Ĩheanĩte Ngai. Ĩno ndĩrĩ na wana nginya ya njogokia nĩwe nyuma ona kũrĩa. Ĩraina tani exactly. Ta Jomo. Jomo. Tagacomo. Njĩtagwo Joy wa Maceria, etagwo Jomo wa Nyathira. Twĩre mũgambo ũcio mũthaka nĩ wakotwo nĩ thaa 10. Oh yeah, mũgambo ũcio ũraiguĩka na wa Baba Nish wendetwo mũno kũrĩa Magumu Jambo. Mũrauga kĩrĩkia. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro hwaĩ-inĩ. Senator Aliromba kuga mbirarũ cia Jubaland iria ĩrĩmũthĩra taũni-inĩ ya Mandera rĩrĩ thirikari ya Kenya ĩkanĩte ndeto ĩyo. Minister Duale kuga ndaramakio nĩ arĩa marenda atige wĩra thirikari-inĩ kũrũmĩrĩra ungumania rũhonge-inĩ rwa SHA. Na mũnene wa borithi Douglas Kanja Kĩroco gũtarĩria bata wa thiritũ njega gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na maobitha a borithi. We cannot confirm now whether they were forces of where, who they are. It's only until you do proper security analysis and investigations that you get to know, is it forces, is it civilians, and so forth. We want to make our stations the centers of excellence for police operations, the centers through which the people of Kenya are served and served in an efficient and effective. Wewe ngojea wakati ile President Ruto hayuko na mimi si waziri wa afya. And the Council of Governors are 100% with us. So hii e-procurement inatoa fursa kuziba yale mashimo yote ya kwamba sasa mimi kupewa tenda ama zabuni ya serikali ama kufanya kazi ya kibiashara na serikali sihitaji maamuzi ya kamati. Nĩ tũkoragwo na thĩna nĩ ũndũ wa mĩhĩtũkĩre tondũ ũkĩhĩtũka no nginya customer arũgame ũcukithie customer haha athiĩ ona kũrĩa athiĩ kũnjeterera tondũ haha tũtingĩgera nake nĩ ũndũ wa maĩ kaĩ kũmũgũithia maĩ-inĩ. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Kipchumba Murkomen nĩ agithĩtie kĩene ndeto cia kwĩrĩkana atĩ mbirarũ cia Jubaland nĩ irerimũthĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Mandera. Oigĩte thirikari nĩ ĩrathuthuria ndeto ĩno na ica ikuhĩ nĩ mekũheana riboti njagĩrĩru kũrĩ ya Kenya nĩguo gũthengia wagagu. Oho ningĩ nĩ akũmithĩtie ateti arĩa maratheremia mũhuhu ũcio, akiuga bata wao mũnene nĩ kũmenithania thirikari na mũingĩ. Kwaragia rĩ kaunti-inĩ ya Busia agĩthũrima mĩhang'o mũhaka-inĩ wa Kenya na bũrũri tũriganĩtie wa Uganda. There's citizens who feel endangered run from the neighboring country run to Kenya. But we cannot confirm now whether they were forces of where, who they are. It's only until you do proper security analysis and investigations that you get to know, is it forces, is it civilians, and so forth. It is also it's also important to note that such security issues are handled in as security issues. So if there is any, if we reach a stage where there is any challenge, we will tell the country. But at the moment, we don't have any difficulty. The complaints that have come from citizens have been looked at. The question of occupation of school, there is no school currently being occupied, as a matter of fact. And so if there are other parts of Kenya that there is a spillover of citizens from the neighboring countries, Somalia particularly, that will be, and that's why I said the security team will work on it to make sure that they return peacefully. Ĩndĩ maya magĩthiĩ na mbere, nake seneta wa kaunti ĩyo Ali Roba nĩ agithĩtie kĩene mĩario ya minista Murkomen, akiuga nĩ ũhoro wa ma mbirarũ icio cirĩ taũni-inĩ ya Mandera. Oigĩte thukuru nyingĩ nĩ irĩkĩtie kũhingwo, biacara ikahingwo na bamĩrĩ ikambia gwĩthara igĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ mbũtũ ĩyo. Aroiga mbũtũ ĩyo ona nĩ yambĩtie gũtonyia matharaita ma mbara ĩkĩharĩria mbara na mbũtũ ya Somalia ĩrĩa onayo yambĩtie kũingĩra taũni-inĩ ĩyo ya Mandera. Ongereire kuga nĩ kĩeha thirikari gũkana ndeto ĩyo rĩrĩ wagagu ũthiĩte na mbere kũgũmĩra mũingĩ atarĩ makinya maratacũkio nĩ thirikari ya Kenya. Akomithĩtie thirikari ya Kenya akiuga nĩyo ĩbataire gũkuithio mũrigo wa ikuũ kana nguraro ingĩhanĩka wona mbũtũ icio cierĩ ciambĩka mbara kũrĩa taũni-inĩ ya Mandera. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja Kĩroco nĩ eranĩire kũgacĩrithia ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ ceceni-inĩ cia borithi. Kanja hamwe na ũguo nĩ atarĩirie bata wa thiritũ njega gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na maobitha a borithi kũrĩa matũũra-inĩ. Kwaragia thukuru-inĩ wa maobitha a borithi kũrĩa mwena wa Ngũng'ũ Kajiado, kũrĩa maabitha a gĩkĩro kĩa OCS magomanĩte gũcirĩra ũgacĩrithia wa motungata mao kũrĩ Akenya, ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Kĩroko kĩa ũmũthĩ, mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩ anyitanĩire na maobitha a borithi matanyihĩire 230 arĩa marũgamĩrĩire ceceni itiganĩte cia borithi gũkũ bũrũri-inĩ kĩgomano-inĩ gĩa thikũ 3 kĩrĩa kĩharĩrĩirio thukuru-inĩ wa maobitha a borithi mwena wa Ngũng'ũ Kajiado ya rũgongo. Kanja augĩte bata mũnene wa kũrehe maobitha aya a borithi hamwe arĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ maririkana kũririkanio ithenya rĩa wĩra wao harĩ gũtigĩrĩra ceceni cia borithi nĩ ciekũranĩra harĩ kũhe mũingĩ motungata na njĩra ĩgwete. So that the OCS is actually they can be able to understand very well our strategic direction. We want to make our stations the centers of excellence for police operations and the centers through which the people of Kenya are served and served in an efficient and effective way. So we as the leadership of the police, we have found it necessary because in our strategic plan that we launched some times back, it is very, very clear that the police station is actually the center of operations for police operations. So we also want to ensure that our station commanders understands that very, very important strategic objective. And because these are the managers of our stations, it is important to bring them and assemble them together with other experts so that they can also be taken through to ensure that they understand the role very, very clearly. They understand their duties and responsibilities all the time. Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ gũkũrĩkanĩte atĩ ũnyitanĩri wa maobitha a borithi na mũingĩ arĩ wa bata harĩ gũtigĩrĩra ũkinyanĩria wa ceceni cia borithi arĩ ta itugĩ cia bata matũũra-inĩ. To have the police stations as center of excellence in police delivery and subsequently police operations. That means that all of us have an obligation, have a duty to ensure that that directive is actualized. It is in the best interest of a common mwananchi to have a police station as a center of excellence. We support them in their depth to make sure that we transform our stations. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Barre Duale oigĩte ndaramakio nĩ ambunge arĩa mararuta mũkana wa kũmũhagũra thirikari-inĩ. Duale oigĩte ndarĩ na ũcuke oro wothe, akiuga akoretwo mweri-inĩ wa mbere kumbuthũra thibitarĩ iria ciathĩgĩrĩria kungumia kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ gĩa SHA. Eranĩire kwaga gũcoka na thutha harĩ ũkinyanĩria wa SHA, akĩorota thibitarĩ iria cirathugunda njama ya kwĩguna na kĩgĩna kĩu. Ekwaragia arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega ithũĩro rĩa bũrũri. Ati watakuta wakora, si ningeimpeachiwa kama mimi nakula pesa ya umma. By the way, the grounds for impeachment, na mimi nimekaa bunge. The grounds for impeachment is in the constitution. The grounds for impeachment is if I allow public resources to be stolen. Lakini unajua mzee anaitwa Michuki alikuwa waziri wa transport. Akasema watu hawatasimama kwa matatu, watakaa chini na watavaa seatbelt. Walivaa au kuvaa? Walivaa au kuvaa? Walivaa. Hii afya kama umezoea kuiba NHIF, wewe ngojea wakati ile President Ruto hayuko na mimi si waziri wa afya. And the Council of Governors are 100% with us. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari yugĩte ndĩgũcoka na thutha harĩ kũhĩmbĩria mũtaratara mwerũ wa gũtabania thũgũrĩ wa e-procurement. Mũnini wa mwaria wa thirikari Mwanaisha Chinjuga oigĩte mũtaratara ũcio ũrongoreirie gũthinga mahoro ma ungumania thirikari-inĩ. Arĩtie rĩrĩ kanjũ ya magavana yonekanĩte kwahũkana kumana na ũhĩmbĩri wa mũtaratara ũyũ, amwe makĩenda ũhũthĩke na arĩa angĩ makĩregana naguo, ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratũmenyithia. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi ingine. Nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto agĩkinyĩrĩria no nginyagia thirikari cia matũũra oro hamwe na wabici cia thirikari ihĩmbĩrie mũtaratara wa ũgũri wa indo na njĩra ya kĩrĩu kũhĩtũkĩra mũtambo mwerũ wa thirikari wa e-procurement. Uge wa President Ruto ũkoretwo ũgĩkinyĩrĩrio nĩ nginyagia Minister wa kĩgĩna John Mbadi. And this e-procurement, you people must implement it. This resistance I'm seeing, you will just have to stop it. No ĩ hihi bata wa mũtambo ũyũ nĩ ũrĩkũ? Mwanaisha Chidzuga nĩ mũnini wa mwaria wa thirikari. So hii e-procurement inatoa fursa kuziba yale mashimo yote ya kwamba sasa mimi kupewa tenda ama zabuni ya serikali ama kufanya kazi ya kibiashara na serikali, sihitaji maamuzi ya kamati ya procurement ati ndio waniamulie. Moja kwa moja tunaweka katika mitandao na kila kitu ni wazi. Wa bei ya juu anaonekana na wa bei ya chini vile vile anaonekana, na kama ni bidhaa anazitoa wapi na je uwezo uko nao au la. Chidzuga agĩtĩtĩrithia ĩno noyo njĩra ya kũrehe waragania mũtaratara-inĩ wa ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. E-procurement nataka tuanze hivi sasa ili tuone je fedha za Wakenya kupitia kandarasi na tenders na supplies, je Wakenya wataona thamani ya pesa yao na huduma zitakuwa bora zaidi. Lazima pia wewe Mkenya uweke kampuni zako, you must on board katika mtandao wa e-procurement ndio uweze kupewa zile tenders za serikali. Ĩndĩ mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũkĩonekana gũtũngio ũregani nĩ amwe a magavana. And I put a question to Mbadi. The other day at the DPF, I asked him a question. Refer me to one state agency, one department, one ministry, including his, where this thing has been adopted seamlessly and it's working. So that I can send these governors and their procurement officers to go and see how it's been done. It's none. In particular, the National Treasury, get in touch with the control budget to allow money to be dispersed to the counties. Counties are suffering, Murang'a included, need to pay salaries. Gĩa gwetererwo nĩ kuona ũgacĩru wa mũtaratara ũyũ na njĩra ĩrĩa thirikari ĩgwĩkĩrĩra nĩguo gwĩthema ndamathia ya ngukumio kũgũmĩra. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa kĩama kĩa arutani gĩa KNUT gũkũ Nairobi nĩ kĩreganĩte na ikinya rĩa kamĩtĩ ya kũmandĩka TSC rĩa gũthamĩria arutani amwe kaunti-inĩ ya Kitui kuma gũkũ Nairobi. Arutani acio morotete mũmandĩki makiuga arutani amwe arĩa marathamirio matigĩtio oro mĩeri mĩnini mathiĩ ritaya meĩtĩte kwaga gũthama makiuga aingĩ ao mena mĩrimũ ĩtangĩmetĩkĩria gũthama gũkũ Nairobi. Nyamai Kasina nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wao. Hao walimu ni wazee, wangekuwa wakati walikuwa 22 wakiajiriwa amungetuona hapa, hata wenyewe wangefurahia kwenda huko, lakini wazee na wengine hapa hapa hawajiwezi. Wengine kuna wengine hapa kuna hata kuna wengine watatu hawakukuja kwa sababu ni walemavu. Wengine mambo ya pressure hapa imepanda. Kwa hivyo tukiangalia hiyo tunaona hiyo mwalimu wa Nairobi kidogo anafinyiliwa, na mwajiri wetu tunajua hiyo anaweza kukanzo hiyo. Tuhũndũke Kajiado kũrĩa hũthĩri a barabara ya Ngurunga ĩrĩa yumĩte Kitengela gũthiĩ Tora nginyagia kũrĩa Rongai nĩ macakaĩte ũthũkangu wayo na kũritũhia mĩhang'o ya ũkui. Maroiga barabara ĩyo ĩthũkangĩtio nĩ maĩ marĩa maraga hĩndĩ ya mbura kũrũmĩrĩra wagi wa mĩtaro mĩega ya kũnithia maĩ macio. Mendekithĩtie ĩthondekwo werũ kuona nĩyo ĩhũthĩkaga mũno ũkui-inĩ wa indo cia mĩako iria nĩ hamwe na thimiti kuma kĩganda-inĩ kĩmwe mwena ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Mũingĩ wa Kitengela na arĩa mahũthagĩra barabara ya Ngurunga na ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie Twala nginyagia Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ magagaĩtio nĩ gũthũka kwa barabara ĩno na ĩrĩa ĩtaragereka kumana na marima kĩhĩri o hamwe na rũkũngũ rũingĩ. Hapa hata juzi gari yangu imepata pancha hapa ndani, imebasti mguu, lakini hii barabara iko hivyo ni mbaya. Sasa hii barabara inakuwa lazima uende polepole, kwa distance unaweza tembea kitu kama dakika 10 unaenda wanawa. Nitukoragwo na thĩna nĩ ũndũ wa mĩhĩtũkĩre tondũ ũkĩhĩtũka no nginya customer arũgame ũcukithie customer haha athiĩ ona kũrĩa athiĩ kũnjeterera tondũ haha tũtingĩgerera nake nĩ ũndũ wa maĩ kaĩ kũmũgũithia maĩ-inĩ. Thĩna nĩ bara tondũ rĩu haha nĩwona mahiga macio ũguo mahana nduthi ndĩngĩrũga ĩkuĩte mũndũ. Maugĩte barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ya ũguni mũnene kuona indo cia waki o hamwe na iria ithondekaga thimiti igeragio barabara-inĩ ĩno, ĩndĩ mĩhang'o ya ũthii ĩkoretwo ĩgĩtharara amu ona ngari nini itingĩhota kũgera barabara-inĩ ĩno. Kwanza hii barabara inaletea kaunti pesa mingi sana, hii kaunti ya Machakos na kaunti ya Kajiado, maanake viwanda yote iko hapa ya saruji ya simiti, wanatoa mawe pande hii ya chini na yote malori yote inapita wapi? Hata tunashindwa ni kitu gani inaendeleanga hapa, maanake inakuja inatengenezwa kidogo ndio hiyo tena imeharibika na pesa yote wanakula. Na rĩu makĩenda makaya mao kũiguo o hamwe na arĩa makoretwo makĩrekereria gĩko gĩa sewage barabara-inĩ na gũcũngĩrĩria barabara ĩno ona gũthũka makĩria, makĩenda mang'ethanĩrwo nao. Shida yenye tuko nayo ya barabara ni maji ya sewage inatoka hapa juu na ingine iko hapa juu inakuja na pipe inakuja inaingia hadi hapa, lakini ikifika hapa imekuwa watu wamefungulia sewage imekuja imelala hapa na kuna watu wanaishi hapa. Kwa hivyo shida yetu kubwa ni hapa itengenezwe, inuliwe, iwekwe calabar standard, na nafikiri shida itaisha juu watu unaona wanaishi hapa. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngurunga, Kajiado ya Irathĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Inooro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũtirihĩre kũrĩa Ũkabi-inĩ Naroko kũrĩa ahũri biacara stage-inĩ taũni-inĩ ya Naroko nĩ morotete kambuni ya Kenya Power nĩ kũmarengera hinya wa thitima. Maigĩte thitima ciarengirwo mwaka ũmwe mũthiru nĩ kĩrĩa marekwo nĩ thirĩ ũrĩa Kenya Power ĩkoretwo ĩkĩrandũra thirikari ya kaunti ĩyo. Maroiga marutaga biacara mathaa-inĩ ma mũthenya, ũndũ ũrĩa ũmaimĩte mweke wa gũthiĩ na mbere kũruta biacara ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ wagi wa hinya wa thitima icio, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Nyoige wa Mbũgũ aratũmenyithia. Kũringana na Damaris Wanjiru nĩ augĩte nĩ wega kaunti ya Narok ĩcokie thitima stage-inĩ kuona nĩ mwaka mũgima matarĩ thitima, na ũndũ ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩhotomia biacara cia aingĩ ta ũrĩa atarĩirie. Ĩyo Okorwo thitima no cicokio stage ĩno itũ, no twende kũruta wĩra nginya ũtukũ, tondũ mapato marĩa tũrapata rĩ, nĩ ma mũtũrĩre nĩ mũritũ, thaa ici nĩ mũritũ biũ, tondũ indo cirongererwo day and night, na no twende tũcokerio maũndũ marĩa marĩ ho mbere, thitima cicoke, tondũ customer hihi nĩ aroka arenda gũkũrĩha na thimũ, aya ndarĩ na thimũ yake ndĩrĩ na mwaki, agakwĩra njĩkĩrĩra kamwaki kanini ngũrĩhe, ũgakĩmwĩra niĩ gũkũ stage tũtirĩ na thitima, tondũ ithuĩ twĩkagĩrĩra mĩciĩ-inĩ itũ. Angĩ arĩa tũkoragwo tũrutanagia nao wĩra nĩo mokaga, nĩ mendaga kũruta wĩra nginya ũtukũ no makaremwo, ta arĩa me manyũmba-inĩ, arĩa makomborete manyũmba rĩ, nĩwona nĩ marathĩnĩka, nĩ marathĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa gũtirĩ thitima, na nĩ arenda kũruta wĩra ũcio, rĩngĩ nĩ arutire wĩra, nĩ arugire irio icio citirĩ cirathira, nĩ arenda kwenderia nginya customer cio ũtukũ, nginya customer nĩ mokaga magatũria atĩrĩ, mũregaga gũtũrugĩra nginya hwaĩ-inĩ nĩkĩ? No tũkamera atĩrĩ, gũtirĩ thitima, tũkũruta wĩra atĩa gũtarĩ thitima? Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Lea Sangale ũrĩa ugĩte we nĩ ũmwe wa arĩa mangĩenda kũruta wĩra nginya ũtukũ. Mimi namganga saa 12 nakuja stage na ng'ang'ana hadi saa 12. Mimi kama stima ingekuwa stage ningekuwa nafunga kazi yangu saa 3 ya jioni. Juu kwenda mapema kwa nyumba saa 12 hakuna kitu inasaidia. Na sisi bado ni wadogo, tunafaa kufanya kazi kwa mkono. Mimi nasaidia watoto wangu, mimi niko na watoto ndio nastafutia hapa. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news